nakutire modo okutandu mutker morimo kimiri wa corona ni uraga gutabariria andu maikara manyaganite ta maya theru no ndu yuroneka kuaga kuoyo na urito munene ni muingi koko ni town na population nenene koguo andu mugerie gukoro tukiga distance tondu darora wega andu ni maremete fio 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 okoro mage keep distance omothe ndunyo ine ya mukuyo mwena wa Muranga riria governor Mwangi wa Iria kuheanaga ivandiko cia kanua na maniuru muhige waiteka guikaikania undu uria utumurire marakara ma governor uyu try expect hi kuhera ta ivandiko hi Muranga town makiria ma ngiri mirongo iri ona ko ni ngiri mirongo tatu mekwenda to twina ngiri kana ridi no umuthi mundu wothe wi town tugukora ithura twakora kanyau ni tugukahura kiwandiko umuthi wa Iria gikumithia na njira nene aria makoretwo makiumira mungetho matari na undu wa gwika na makiria ciana Kenya ado mari on holiday mood maisha ni Christmas ogirora atodo ru mena ciana ciao na ku mena matata mao gicagi riu kwa kwina Christmas riu ciana tukaumira na cigathi kagurirwo matunda kagurirwo keki cinyitetwo guoko acio the ni otroiga watu wakae nyumbani toro hau hau ikara nyumba mucie eyo tikavio no ne kuga idling ona thirikari ya Kenya ona mwatho ma Kenya matitikiritie idling akahoya kugie na watho wa mwana wothe kunyitikana agithaka mataoni-ini kana ndunyu-ini gukorwa kioyo hamwe na muciari wake na kuigwa keheri-ini ti Muranga town kuyuire andu keno kuyuire andu kangari kuyuire andu hakuna kitu kama icho uthie town ako ni urutaga wira uthie uikare thi urute wira uthie town ako guthie akugura kindu ugure kindu ucoke uinuke no ti uthie utanga tanga town muthenya mugima kuma kiroko ginya hwaini tutige tugikurira kou tethe kirira corona kou hau ni hothe no rokira na ni town ciothe ona ngithi Nairobi riu ukora kuyiria nduki town ciothe ni ngiuga riu kurutwo watho thini wa Kenya eh andu mehere ma town ini na kuona kuri makoretwo magikirira nganja waki wa nyumba ya gutangira arwaru aria ahatirire kuneo ICU gwa kahinda ga ciumia ithatu wairia gatiterithia undu uyu no muhaka ukinyanire ICU iria turaka ni 835 na ICU iyo ndimihete thiku 21 maya mahanikite riria kuheanaga ivandiko cia maniuru na kanua ndunyu-ini ya mukuyu kuria ugite ivandiko ici no ciguthie na mbere na gutumwo niguo cikinyire muingi nyakinyua ndunyu-ini no magikenerera tondu mbere-ini atana turehera tureha gasifu kana cuka no riu muturire ni watuhuthira tondu turihotaga kuruta wira twihumbirite ngai witu arathime gavana witu muno ndiri kindu ndirahuthagira no riu ni twagikena muno ni tondu ni twaheo maxisi ya kwijikinga ni undu wa murimu wa coronavirus na kuona wikiri wa ibandiko cia kanua na maniuru ni utuikite watho ati mundu anyitikana atari na ibandiko ici ni araikio ngono riu ahuri biacara ndunyu-ini ino ya mukuyu mari na ngatho thutha wa kwamukira ibandiko ici wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metu ni ndigi magoro ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.